ona guthie kioro gwitwara gutiri undu aikagira basically na gagikuria we mwirori wa Kameme TV kiria kinini wina kio nigetha tuhote gukorwo tugikimuteithiriria. Namba ya John gakumenyithia ni 0746549799 0746549799 ugakorwo ugigikia kiria kinini wina kio wa 50 wa igana kiria ungihota gukorwo ukiona nigetha John ahote gukorwo agikiamikirwo kana agikiheo urigiti ni undu wa murimu uria akiri naguo. Ni wega muno ni erutagira wira na moko make angihota gucokereria agacoka gukorwo agikihanga ni wega muno makiria. Thugo gutaririe macine kwite ni akurehetwo ni mamu wao, ni wega tukiaranirie na mamu wao nigetha tumenye ndwari ya mwana wake koretwo ugikimuhutiete no tugo no akigwa niwo mwikagira maundu mothe niwo muthambagia agacoka agathie akamatha magoka makonagia kuria ona pia cia pampers niwe wethaga basically niwe wikaga maundu mothe. Kugo ni wega tukiigwe rugano rwa mamu wa John. Wi mwega? Ni kwega rucini na niguo karibu sana. Asante. Gwenda wambegeithie mwiroreri wa Kameme TV no kimwire witagwo atia tutaririe ndwari ya John uria ikoretwo kuhutite na njira imwe kana ingi thiini wa kamera iria niguo muriega andu a Kameme TV thina mbere niguo ni ndikinyirie guku gwa Kameme ni undu wa mwana wakwa kuringana na uria ndwari yake ndwaranite nayo na riu ndi guku na ndirenda inywa muretwirorera mutuhe uteithio uria mungihota tondu mwana uyu ni ndwaranite nake muno na ndwari iyo na riu kinya haria tukinyanitie nie ndire na hinya na ni nie nyina ni nie ndimuheaga gia kuria ni nie ndutaga mbia ciothe iria irabatarana na ni thiaga uguo ndionaga kibarua kiu na ndaga ni njiguaga ngoro yakwa ithi piu tondu mwana uyu ni arabatara pampa ni arabatara dawa ni arabatara ki na ndire na mundu uranumbuia riu koguo ni ngiuria atiriri uria mungihota kundeithia iguru ria mwana uyu no mundeithie nyone njira ya guthie thibitari athondeko spine yo yake na Ngai angituithia ithondeko Ngai no amuteithia hote gwitwara na maguru make. Ni mundu werutagira wira riu ndagika teno ndangirutira wira ndanginengereria kindu na ndari kindu angihota kwinyitira no ndimunengereirie riu ni undu oguo uyu ni murigo muritu na ni murigo uyu ndituhagira na mundu ndingikirituhiro nde mwana wakwa ni ndimurutaga mawira mothe kumuthambia kumucenjia pampa mawira mau ni nie na ndiagirwo ukorwo ngiona njaga ya mwana wakwa no ni ngumiona tondu ndikiri na murumbuia kana mundeithiriria riu koguo mawira mau mothe ni nie ndutaga na ndi mundu ndeithagiriria na riu kinyona gia kuria ona gia kunyua tutionaga twina uhinyiririku munene muno na riu mwana muramuona haha onake angimuhe mathina make ni mukumaigua na tikuhenania kana ki niguo kuri na ni undu ureyonania na njokerie mheshimiwa no ngari ngatho tondu niwe wanyita giikaro-ini giki mam ni njui thabariro ndikoretwo ihuthu na ona gukorwo ugikimitirithia wi wika mwina John hihi tiga no tithio wa kibesha ona itura-ini kana kundu kuria kungiri hihi ni utithio uriku ungigwa tungikenda ukorwo ugikiheo ni undu ri ngiuga ri undu ri ngiuga wa guteithiririo ri no ndeithiririo uhoro ukonie mwana uyu ambe atwarwo thibitari athondeko niguo wa keri okorwo ni tigiti tocio ndionaga okorwo ni ngari teyo no njaririe na ndire na mbia ingiko itari na mbia ri ndingimutwara handu na ndingihota kumukua ona gakari ta gaka tau nuona uria kahana ni mbura nuona riu itari na tariu ona ngikorwo ni ndirenda kumurehe Kiambu ndire na undu ingika undu itari na ngiri 3 ri njite ngari uke hau ithie na mucokie ri nuona njikaraga riu nake hau ni ndimutwaraga thibitari ni njikaraga nake hau tondu ndire na mbia icio na ndimuhaga ironda ona tariu ena ironda cina ukuthutha na no ni ndimu na kumugarura hiyo tuku ni hota gukomana mwendo ngomaga hau tondu riu ri ndihingira mwana nyumba ati thii ngakome ndimutigie wika ni murona maundu maria makoragwo mekuo ni gukumenya mwana uyu arakome wika
na mwana uringi mundu no kiamugerengera riu ni ngomaga hau ndekagia matirisi hau ngakoma na mwana uriri na ndi hau etana ngokira akanjira ndora maguru nengereria mai uguo ukamucenjia kioro na rucini wetiga wa muhariria okorwo riu ningi ndona kabarua gutiga ndamutarisha ndimuhe irio ndimuigire cai hau njoke okorwo ni irio njikire ka hotpot ndimuigire handu egukinyira handu ekuyoera atangikorwo riu ndikumune egutinda uguo ndehota kuria na ndona nginya nimwe ni araremwo ni kwinyitira kindu ndona ta riu hingo ngumuheaga uguo mau ni mongeragira na ndimute tondu Ngai ni onire ahe riu ri riu ni ndiri undu ngiuga riu ni no njugire atiriri kiria mundu ekuhota kundeithia nakio tuthondeke mwana uyu ni aritungatira Ngai na acokeria andu ngatho na ingiuga ona uria kundeithia Ngai wa mwatuika wa kumurathima na kumuongerera ingi nyingi mama na hau Ngai ni ngatho muno kwi Ngai ni gukuhe hinya wa gukorwo ugitirithania nake na ni ngatho tondu ndwamutiganirie tondu aciari maremagwo ndingimutiganiria asa tondu na ndiendaga undu ekuthie uguo arakare ndiendaga tondu ni nyonaga kumutiganiria uguo ri ni egwicokia aige riria atwaraga na maguru make ri ndonaga matharau no ndiendaga handu ngumuhitiria ona sister ciake ndiendaga nyendaga uria arenda etana ringi ni egwitana twage kuigua nona tondu ni nego ndarahota riu etana twarega kuigua ringi akona tari gwika atia no ndungigua ukire ni twendaga ni nyendaga kumuiga kirathi kiu giaka gukorwo akimena niguo na kwa gwicokia na kwa gwicokia wira mwega sofa na kiria kinini wina kio na miroreri wa Kameme TV gakiona nyina wa John angikorwo agikiheo uteithio muno makiria no kiria kinini nikio ahotete gukorwo twakiruta wira nakio akarora mwana wake akamuhe kiria arona akauthia akaruta gibarua na agacoka na nikio turakuria we miroreri wa Kameme TV thi haria ungihota kiria hathi ni M-Pesa yaku kiria wina kio kinini ungihota gukorwo ugikiria John namba yake ni 0746549799 0746549799 ugakorwo ugikimuteithiriria nigetha ahote gukorwo agithie thibitari arigitwo hena mwihoko tirario ndu hathari na mwihoko hena mwihoko John no ahote gukorwo agitwara na maguru make bica ya MRI ho ni ronania na no ahote gukorwo agikirigitwo no ririkana thina ni ukite na mathina mangi magwithira kioro mathugumo nona ena mubaibura akirutwo naguo na ona kwaga gukorwo agikiruta wira na moko make na ndwari ihotomagia mucii wothe koguo ni wega ukorwo ugikimuteithĩrĩria na kiria kinini wina kio mam nguhe ndagika ni imwe tu muno makiria ni njui na ndungenda gucokeria ngatho hima hotete gukorwo magikunyitirira na hiyo na mundu ungi ungikienda kwariria nigetha tukorwo tugikirikiriria marĩrĩinĩ wa kamereria ni ngiuga atiriri ni ngiuga andu aria mahotaga kunyitirira kwi murata umaga na kuu agoka akaigua ena thina wa gitahi kiria teithio ni Ngai nakio ni andehagira na muthenya ucio ngona gia kuria no ko ni ndawa ya mwana to iteima nayo ngagura na njokerie mutumia uria wi haria ngatho tondu niwe tunyitanite nake na niwe tutithanitie nake na Ngai wa mwatuike wa kumurathima wa Diana niguo ucio ni wakunanirie na masi niguo Ngai atuika wa kumurathima tondu ni ti kuingi muno mundu amenya haria ekuonera wega ni kuri andu ingi mahingaga athi kuona to kumukinyira agagucokia na thu no uyu ndananjokia na thutha tondu ni ageranitie nake muno na oni akore ni ogeranitie na nungari niguo na ngiuga Ngai wa mwatuike wa kumurathima na family yake ona nungari na family yaku Ngai atuika wa kurathima ona aria muratwarana nao mutwaranage nao rugendo rwega na Ngai atuika wa kumurathima na pepa ya Ngai ikuyurire na family yaku ona Kameme iyurirwo ni thayo wa Ngai amen ngatho muno makiria na wona twakinya haha ni hako na mwihoko twaneko twakorwo tukimiria ngoro cia andu magakorwo makirigitwo makahona John hena mwihoko wona tuoka haha
ni tugukorwo tugikigia na mwihoko ni njue andu ni manjitire guikia kindu kinini uthie wonwo na ironda ciaku ihone na ni njue ni ugukorwo ugicoka na urute wira na maguru maku niguo asante sana ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV tuna John Gatei na mamu wao na tutingehotire gukorwo tukikumemerekia rugano ruru tutekumenyithio ni Mercy Nungari tondu Mercy niwe uthiaga ground na agakorwo akimenya maundu maria makoretwo magikioneka na Mercy aramenyithia ona thutha wa mweri 9 uyu ti undu gukorwo agitiganiria na mungikimuhotithia gukorwo agithie kuria atuike women rep wa county ya Kiambu uyu ni undu onanetie ni akoretwo agikiruta erutire na no eguthie na mbere na gutwarithia wira uyu na mbere na okirio haha tukire nake hanima haha giikaro giki ni njue ni akakimuria mukeyumiria na njira nene mwenya wa Tuesday mukorwo mugikimuha giturwa kinonanetie wira uria angikiruta wake ni arutite riu niwe muikari wa kuria Kiambu ugakorwo ugithie hau gutukaga mundu aragiririo ni ciiko ciake ni mwaririirie niwe na twana korwo giikaro giki twana muona ona kuria mwena wa Facebook ona kuria mwena wa FM ni mutumia werutagira muno taru ni thimu yake ararira haha ni namba iria athiaga na mbere na gukorwo agikihuriro thimu ndangihota kuruta wira atari na resources kana atari na uhoti koguo mungikimuhotithia ni wera gwithie na mbere na gukorwo agikiruta guku thiini wa Kameme TV ni ngatho cia mwanya muno makiria we mwiroreri wa Kameme TV we waikia kindu giaku we woya namba ya John tondu ni njue ni woya ukameiga handu ukuona kindu hwaini umuikirie ni ngatho cia mwanya we ramuhurira thimu ukenda kumuteithiriria na njira ngio yothe asante sana ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gwithie na mbere na kunyitanira na ithuwe guku thiini wa Kameme TV tukomba kugarura mwaro o hanini no tugicokeria tugukorwo tugikiaraniria na atongoria matiganite marahuranira iturwa cia MCA kundu gutiganite guku thiini wa Kameme TV tugukorwo tugikiaraniria na mundu ugwitwo Johnson Mwangi wa